John Githiri. Bishop John Githiri. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Oiga wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega. Ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, Adatha na Kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ Arika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaũni mũkũrũ Nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Githurai 44 na area ĩ along Kamiti Road, Sokoni stage, next to Akon Energy petrol station, opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Rekei tũhoe. Twamũra gĩikaro gĩkĩ, kĩgongona gĩkĩ, na twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na caitani. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩyo thakame ĩrĩa ndĩrirĩirie ĩthambie na ĩtherie na ĩhotanĩre. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte, tũgomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Arĩa tũgomanĩte, tũgomanĩte nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ngai, tũtigithũkanie na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ndahoya gũtharwo nĩwe, ndahoya ũthare kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Tũthare Ngai, tũthare mũrĩithi mwega, tũthare Jesu kĩgongona kĩa ma. Kwĩna ruo wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku, kwĩna kĩeha kĩingĩ ona maithori maingĩ, no nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio nĩ Timotheo, twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru, twĩ mahinda ma ũgwati. Ngai, ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa nyonete na maũndũ marĩa njiguĩte. We wĩ Ngai, ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ itarũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No ndakũhoya nĩ tondũ wa mũrigo wa wĩra waku, ũhotithie kwaria na gũthara ngoro iria ciĩharĩirie gũtharwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, na Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ maraire makĩaria ciugo nditũ igũrũ ritũ ona igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ maraire makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa, no ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners, ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Caitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake. Magongona marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ ma arĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo, ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ ma arĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ Ngai wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono. No ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. Ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩirie wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. Na ũririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Ndĩrenda wambararie moko maku na igũrũ tũingĩre rĩmba wondi ciothe. Atumia othe maragĩa ciana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mekũinũka na ciana ciao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Arĩa mehũnagia na thakame ya ihuno, ciana icio itigũkua. Twatheria rĩmba wondi ciothe na thakame theru ya gatũrũme. Twatheria mathibitarĩ mothe na thakame theru ya gatũrũme. Hinya wa thakame ya gatũrũme nĩguo twatũma rĩmba wondi ciothe, na twaiga atumia aya marohoka mohoke na hinya wa Ngai na mainũke na ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa mekũingĩra rĩmba wondi ĩno na arĩa mekũingĩra thutha ũyũ, twakanja magongona mothe ma Caitani, twakanja wĩra wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Aya atumia matikũinũkia ngoi theri, matikũinũkia mĩrengeti mĩtheri, mekũinũkia kĩrĩa magĩrĩte Labour Ward. Caitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Twakugĩrĩria ume Labour Ward, twakugĩrĩria ume mathibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkũnyarira atumia na ruo rwao, ndũkũnyarira arĩa marĩ Labour Ward, nĩ mekuohoka. We Ngai wateithirie Sifura na Pua makĩaga kũraga ciana cia tũhĩĩ, riboti ĩgĩkinyĩrĩra mũthamaki atĩ atumia a Kĩhibirania nĩ ahiũ mũno. Twathĩrĩria roho wa mwaki thĩinĩ wa Labour Ward-inĩ ciothe, na twarega na ciana iria iraciarwo ona iria iciarĩtwo na igathiĩ wondi ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twabangũra mĩbango yothe ya nduma, twabangũra mĩbango yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Labour Ward ciothe ciaingĩrwo nĩ atumia ũtukũ wa mothe na ndagĩka-inĩ ĩno, o nginya rĩrĩa mekuohoka na arĩa mekũingĩra thutha wao. Tuoiga nĩ mekũinũka na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoiga nĩ mekũinũka na ciana. Twaregana na ikuũ cia ciana nyinyi, twaregana na ciana iria ciũraga, magongona ma ciana iria ciũraga thibitarĩ, magongona ma ciana iria ikuaga, nĩ twarega. Twetia muoyo Labour Ward ciothe, twetia ũhotani Labour Ward ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa Caitani ũkũbangĩte nĩ twabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũkũhonokania marĩ mawondi mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, arĩa marĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ, labour ward ciothe cera thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Twaregana ciana ici, twaregana Musa aya, twaregana Samueli aya, twaregana Jeremia aya, twaregana Hana wa Panueli aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana Debora aya, aya matuĩkire njanji bũrũri wa Isiraeli. Twaregana ciana ici, twaregana ciana ici, nĩ twareganao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Twana tũtũ tũciarĩtwo twatũtheria na thakame ya gatũrũme. Twana tũtũ tũraciarwo tũrĩ nda-inĩ ya manyina twatũtheria na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mũno mwene hinya, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri aya Mwathani, ikũrũkĩra ngoro cia atumia aya mũrĩithi mwega, ikũrũkĩra ngoro cia anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Maikũrũkĩre na kĩrathimo gĩaku mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, twĩtigithũkanĩtie na arogi na ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na aruti a magongona ma mbũri na ma ndegwa, tukambararia igongona rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, tukambararia igongona rĩa gatũrũme karĩa karatĩĩkanire ũthamaki-inĩ wa Ngai, karĩa karetigĩrwo nĩ ndamathia na caitani na mũcukani. Ũthamaki wa Ngai witũ ũroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online. Othe ndanyitithania igongona rĩrĩa rĩtuĩke rĩmwe. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ thengio nĩ kiugo kĩarĩtio, nĩ thengio nĩ mahoya mahoetwo, nĩ thengio nĩ ũtungata ũtungatĩtwo. Harĩa maruta ũtungata ũcio ndaria kĩrathimo, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ona athamaki a thĩ magũtiga, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa Freemasons, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano, ona maruta magongona ma mĩtitũ na ma njũĩ-inĩ, ithuĩ twambararĩtie igongona rĩa gatũrũme ka Ngai, gatũrũme karĩ riri, gatũrũme karĩ hinya, gatũrũme karĩ ũũgĩ na ũtorania. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndarekereria hinya na kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na mikosi yothe, twetigithũkania na maruo na mathĩna mothe. Roho ũrĩa ũrĩ thĩna wa kũũraga na gũita thakame tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩtino ũrĩa ũrekereirio bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩaki na wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha anene maikarĩre itĩ wega tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, tũkahurunja wĩra wothe wa Caitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ, nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano. Twarũgama ithenya-inĩ na twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twarũgamia magongona mothe ma Caitani, twarũgamia wĩra wothe wa nduma, twarũgamia magongona mothe ma ndaimono, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru nyũmba-inĩ iria itũnganagwo nĩgetha andũ marute magongona ma andũ arĩa athingu. Kĩgongona gĩa Theophilus o hamwe na arata aitũ tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩkĩambararia mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia atumia gwa atumia, ona thirikari yanyitanĩra nao tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre, matigakinyĩrĩre ciana cianyu, matigakinyĩrĩre atumia anyu, matigakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire mwahinga. Ndaria thayũ kũrĩ mĩciĩ ĩyo, ndaria thayũ riumang'arĩro-inĩ rĩanyu ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ hinya waku Mwathani twarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wohore arĩa mohetwo, wohore arĩa mohetwo. Twaigĩrĩria mĩnyororo ya ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya Caitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Caitani, ndagathũrania nyororo ciothe cia ikuũ, nyororo ciothe cia mĩrimũ, hinya wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũtuanga, nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrwambarara na ũthamake arĩa mokĩte gũkũ marĩ arwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. Amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We ndũgũkua nĩ cancer, ndũgũkua nĩ diabetes, ndũgũkua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa arthritis. Twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na tuoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ kũrĩ twĩ nao gũkũ mena arwaru, ndaria kũhona, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twacera mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, twarũgamia gĩkuũ, twarũgamia gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio kuma kusimu. Caitani oya gĩkuũ gĩaku, andũ a Ngai matigũkua, aya arwaru matigũkua, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matigũkua, aya marĩ mĩciĩ-inĩ matiethira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuohora arĩa othe mohetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki, Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarekereria hinya, twarekereria hinya wa Ngai itanda-inĩ ici andũ aya makomete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, ũgwete Labour Ward. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa mekuohoka thutha ũyũ, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mũtumia ũgũkua. Nĩ twamohora na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo, na gũtirĩ ũgwĩkwo operation. Nyamũ cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no atumia aya nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation nĩ mũndũ, aya nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Ndaregana na roho wa CS thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, wĩgocithie. Twaingĩra rĩmba wondi-inĩ ciothe, kũngĩkinyanĩra kũrĩ ciana igwetereirwo rĩmba ward nĩ aruti a magongona ma ihuno, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Amũkĩrai thakame ya ciana cianyu, no ti thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega na atumia aitũ, nĩ twarega na andũ aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ciana icio itigũkua, ciana iria iciarĩtwo itigũkua. Ngai wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona arĩa marĩ na mahu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twatheria ciana iria cienda ciao na thakame theru ya gatũrũme, nĩ mekuohoka wega, nĩ mekũgĩa ciana wega, nĩ mekũgĩa ciana ng'ima, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya manyina twaciathĩrĩria ũtugi wa Ngai na twaciathĩrĩria ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Arĩa tũnyitanĩire nao matũmĩtwo moke matuĩrie kuma rungu rwa iria, kuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kuma kũrĩ diviners, nĩ twaigĩrĩria maroho maya, twamathĩrĩria kĩrathimo, tondũ me territory-inĩ citũ. Hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Twanĩrĩra twoiga Ngai nĩ Ngai, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Twetia ũgĩ wa ũtungata na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra. Tũtikwĩnyitithania na andũ arĩa matakwendete Ngai, tũkwĩnyitithania na arĩa marĩ ũhonokio waku, arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie Ngai, ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Amũkĩrai hinya wa Ngai, mũroteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho wa ũũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Amũkĩrai hinya wa kũruta mawĩra manyu, na mwamũkĩre hinya wa ũtungata wa Ngai. Ndamwĩtĩria financial breakthrough, kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, biacara cianyu iria iciohetwo nĩ ndaciohora, mawĩra manyu marĩa mohetwo nĩ ndamohora, mĩciĩ yanyu ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ndathengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ma we wĩ Ngai. Nĩ ma wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Na twoiga wĩ Ngai. Na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Thank you Lord. Mahoya mahwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Ndoiga wĩ mwega. Oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega. Ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arika na Musa. Ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũrania ũthamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firauni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na ĩrĩa ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy petrol station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Kwa Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ nani na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ, twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, Nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Caitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, na ũgĩthikĩrĩria ciugo ciake, ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we athamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, Ici irengithanagio na waganu nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake. Erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo ũhonokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao tuiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia, tũreretwo nĩ aciari aganu matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo ndũkanareke mahunithie ndũkanareke mahurunjũke ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ matarĩ na ũhinga ngoro matarĩ na meciria ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama ona ũraganĩte ona agerete ngero no maĩ macio makĩagĩra gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũkumia nĩ ndakũgoca nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi higuĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndamanengera na moko-inĩ maku Jesu mũthamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga mahũra maku Ngai ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo tondũ nĩ ũriũkanagia ndarĩria Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ maiguĩrĩre tha Ngai mahotanĩre Jesu we mũrĩithi mwega ndarekereria hinya wa kũhonania ona moko maya matarĩ matheru ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte na nĩ wamahonia Ngai mĩrimũ ya mehia tũrekere wonje na wathe tũrekere twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu Jehova mũrĩithi mwega angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra ndarathĩra andũ aya mawĩra mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra nĩwĩo marĩithagia nĩwĩo mamenyagĩrĩra nĩwĩo matungataga ũprovidaga tondũ wĩ Ngai ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua no marĩhaga nyũmba ciana no ithomaga ti itherũ we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo maroiga gũthera gũthera nĩwe Johana aratumũra kanua aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũgocwo naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ maraina rwĩmbo rwa ũhotani rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũgocagwo we wambararagio wĩ ũtĩagwo nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengiũ Jesu nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. Wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mahoya ma hwaĩ-inĩ Thĩinĩ wa Theophilus TV. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonoketie na akahotanĩra na nganyiha mũno mũgambo-inĩ wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndũkae kũrora mathaa, mathaa maitũ nĩ mega, ndũkae kũrora ndagĩka, ndagĩka citũ nĩ njega, ndũkae kũrora mahinda, mahinda mena mwene, no ndagĩka ĩno Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroambarara mũno. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda na ngaraha wega wa Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete wĩ mũingĩ mũno maũndũ-inĩ mothe. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake Athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mahoya mahwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nene kwa ihinda rĩrĩa Ngai witũ agwathĩrĩirie ona kana nĩ mĩaka 100 no ĩgũthira ona kana nĩ mĩaka 200 no ĩgũthira na Ngai witũ nĩ Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ngwendaga kũrora thauti ĩyo kana nĩ njega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwĩkuo nĩgetha mũgocithie Ngai mũtĩithie Ngai na mwambararithie Ngai na nĩndakinya na ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri, ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩrĩ wanjĩhokera na wanjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ wagĩrĩru wa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩkĩo ũthurĩire na nĩkĩo ũnyamũrĩire. Ngũtũra ngocete Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Niĩ ona ingĩgarũrũka Ngai ndangĩgarũrũka, niĩ ona ingĩcenjia Ngai ndangĩcenjia. Na nĩkĩo nyambararagia Ngai ũyũ ndĩnyihĩtie mũno na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu wake na ũtheru wake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩrirĩirie kwamũkĩra kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Kũrĩ mũndũ wothe wĩrirĩirie kũhithwo na kũhotithio na kũgitĩrwo nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ tondũ wa hinya kuuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri tha na atumia na anake na airĩtu o na ciana. Tũkĩambĩrĩria kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, korwo wĩ Ngai witũ. Korwo wĩ Ngai wa mwena wakwa. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku, reke gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mũno, na ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ kũguũrĩrio 14, mũraini wa 14. Njokere hanini, mũraini wa 14, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire ahaana ta mũrũ wa mũndũ, e na thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko e na rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Kũgethwo magetha magethagwo, kana thabibũ igethagwo ciarĩkia kwĩrua. No itanerua, nĩgetha mũrĩmi oe magetha aikie ikũmbĩ, nĩ kuonekaga thabibũ mbuthu, nĩ kuonekaga waru mbuthu, waru igatuĩka makũgi, nĩ kuonekaga mbembe ituĩkĩte ndutu. Noguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Raini ya 15. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ. Hekarũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na hekarũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Hekarũ ĩno nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekagĩrwo kuo. Na Jesu nĩ oroteirwo hekarũ. Jesu nĩ arĩrĩirwo hekarũ. Thĩinĩ wa Isaia 61, akĩrũgama thĩinĩ wa hekarũ ĩmwe, kana wa thunagogi o ĩmwe, na ũririkane nĩa mathiaga thunagogi, ũririkane nĩa mathiaga hekarũ, Bwana asifiwe sana, na ũririkane ciikaro icio cierĩ cikoragwo ci cia wĩra ũrĩkũ. Akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Athĩni nĩ a mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ athĩni a mbeca, nĩ kũrĩ athĩni a kĩroho, na no kũrĩ athĩni a meciria. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ, akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩmwĩra, Ikia rũhiũ rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩirĩkĩtie kũũma buru. Ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, ihinda rĩa kũinainio mwĩ thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ nĩ ikinyu, na ihinda rĩa gũthũngũthio o na kwa Nuhu gwakinya andũ gũthiĩ gwĩteithĩria thabina, gũtiagiririe thabina ĩrĩke. O na ihinda rĩakinya rĩa Nehemia gwaka rũthingo, onerwo no rũgũithio nĩ thauti ya mbwe, Ngai ndagire gwĩkĩra moko make hinya nĩgetha ake rũthingo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ gũcokera tũracokera haha nĩgetha ũririkane harĩa tũkinyĩtie. Ũguo ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Kũũma nĩ tuonire ngoro ya Firauni ĩkĩũma, no yomagĩra maguta ma Ngai, yomagĩra mũndũ mwamũre, yomagĩra mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na mũndũ ũthiaga kũgĩra hinya kĩrĩma-inĩ. Ngoro ĩno ya Firauni nĩguo yomagĩra mũndũ ũgwĩtwo Musa. No ihinda rĩakinya rĩa kumagara, Isiraeli ndagire kumagara, ndagire gũtoranĩrio nĩ Ngai. Ũguo ona ngoro cia andũ cioma, ona meciria ma andũ moma, ona mĩĩrĩ ya andũ moma, yoma, ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka no egwĩka. Mũgambo nĩ andũ maingĩre thĩinĩ wa hema, no hema ĩyo ti kuga Caitani ndekũingĩra thĩinĩ wayo. Nĩ ekũingĩra thĩinĩ wayo nĩgetha ahĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka. Ngai nĩ akũririkane, ndũgakorwo nĩ ihinda rĩaku rĩkinyĩte rĩa kũnyitwo nĩ throat cancer nĩ kwaria maũndũ mũno. Ndũgakorwo nĩ ihinda rĩaku rĩkinyĩte rĩa kũũma guoko ta mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Ndũgakinye ndũgakorwo nĩ ihinda rĩaku rĩkinyĩte rĩa ũme ũhũrwo na matũhũhũ mogũrũki mena ruo rũingĩ, matũhũhũ mena thĩna mũingĩ, na Ngai witũ arogũteithia na akuohore. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra thĩ ĩno tũraikara. Gũtirĩ hĩndĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athuri kana atumia kana anake na airĩtu ona ciana. Gũtirĩ na ihinda rĩu. Gũtirĩ na ihinda rĩa kũguoyohia mũndũ. Gũtirĩ na ihinda rĩa kwaga ũguoyohie. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Thĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũũma na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo matua nĩ maku tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũĩ. Mwoimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Kũrĩa mwoimagarire-rĩ, nĩ gũtũmwo mwatũmĩtwo? Nĩ gwĩtwo mwetĩtwo? Kiugo kĩa Ngai kiugaga, Johana andũ moimagaraga mathiĩ makamuone rũĩ-inĩ, gĩthaka-inĩ, kũndũ atũrĩtio nĩ ngigĩ na ũkĩ wa ngoma. Ũkĩ wa ngoma nĩ mũrũrũ hanini, ndũrĩ cukari ũrĩkagia, na ũngĩtũngana na ũkĩ wa ngoma ũtarĩkĩtie kwĩrua kana ũtarĩkĩtie kũrugĩka, ndũthiraga cukari, ũrĩaga cukari ũcio nginya ũgakũnogia. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Thĩ ĩkĩgethwo. Nĩ twaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Hau tiho tũgĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, kamũraini ga 17. Nĩgetha tũrĩkie Kũguũrĩrio 14, tondũ nĩ tũmĩthomete na njĩra nyingĩ, na nĩ tũmenyete ũhoro wa kũmenyagĩrĩra mũno maathani ma Ngai. Nĩ tũmenyete ũhoro wa gũcumĩkĩra, na nĩ tũmenyete ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo. Mbere ĩyo no tũmenyete ũhoro wa kũũragana, no tũmenyete ũhoro wa gwĩkũanĩra thĩinĩ wa Mathayo 7, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Ũguo ndĩraria na andũ maiguĩte kiugo kĩa Ngai, na authority ĩyo no ĩkũnegenerwo tondũ noyo ngũhũthĩra, tondũ ũguo nĩguo ndariĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo arĩ igũrũ, ĩrĩ igũrũ, o nake na rũhiũ rũũgĩ, ta cokia mũrango ũyũ Paul, eko ĩyo nĩ ĩroima, e na rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, o nake e na rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Hekarũ ĩrĩa yarĩ kũrĩa thĩ Na hekarũ ĩrĩa yarĩ kũrĩa igũrũ, ciothe nĩ hekarũ. No hekarũ ĩrĩa ya bata mũno nĩ mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩrĩ ũyũ waku na nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Akĩona hekarũ ĩngĩ ĩyo ĩrĩ igũrũ onayo ĩna rũhiũ rũũgĩ. Mũraika ũcio akĩonekana thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ na arĩ ona rũhiũ rũũgĩ tondũ nĩ ihinda rĩa magetha. Ndũngĩthiĩ kũgetha mbembe na kanyũi, ndũngĩthiĩ kũgetha mboco na kanyũi, ndũngĩthiĩ kũgetha waru na kanyũi, ciethagwo na karũhiũ. Kũrĩ andũ arĩa matakĩrĩ na mĩgũnda mĩnene na arĩa mena mĩgũnda mĩnene nĩ gũkĩrĩ matinga, na magetha kũrĩ o ũrĩa magethagwo. Maya nĩ magetha ma hekarũ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 18, ũigue nakĩo kĩgongona kana nĩ gĩkũ produce mũraika wakĩo ta ũrĩa tũgũthomete haha mbere. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo na mwaki. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo na kĩrathimo na kĩrumi. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Menyerera kĩgongona kĩa Ngai. Either ũgae kĩrumi kana ũgae kĩrathimo. Nĩ kĩrĩ mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa ũhĩgagia andũ ũhoro wa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mwaki ũcinaga kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo kĩũru. Na nĩkĩo tũhũthagĩra Sekaria 2 mũraini wa 5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. No nginya ũgerie gũthathaũra nĩ mwaki ũrĩkũ, tondũ nĩ kũrĩ na mwaki wa iherero. Mwaki wa iherero nĩ wa kũgetha magetha marĩa mabuthu. Andũ arĩa mahandaga irio nĩ gũkoragwo na ria rĩtagwo mũcege, nĩ rĩkoragwo na ria rĩngĩ rĩtagwo gathecangaga mũndũ, getagwo atĩa karia kau? He karia keho gathecangaga mũndũ, getagwo mũcege. Mũcege nĩ kũnyita ũnyitaga andũ, na kau kangĩ nĩ karariga gakoragwo ge kabũrũgũtũ ũguo, nĩ mũkũndirikania. Na igetha rĩakinya, ria rĩtigethagwo rĩkainũkio. Mĩcege ndĩgethagwo ĩkainũkio. Mũndũ ainũkagia magetha tondũ nĩ mwena bata namo. Na kĩrĩa angĩhũthĩra thĩinĩ wa magetha mau ta mahuti ma ng'ombe nĩ makĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwaria hanini ũhoro wa mũraika ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ. Ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ. Ndanamwĩra nĩ ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩgũtahĩka andũ. Nĩngũmũririkania. Na kĩgongona kĩngĩambĩrĩria gũtahĩka andũ, nĩ mwaki wa kĩgongona ũtangĩtukana na mwaki wa icua-inĩ. Nĩ mwaki wa kĩgongona ũtangĩtukana na mwaki wa icua-inĩ. Nĩ mwaki wa Roho Mũtheru ũtangĩtukana na ũndũire wa ũmũndũ, na ndũngĩtukana na mĩkĩre ya mũndũ ya maũndũ, angĩkorwo ti ũndũ wa gũtĩithia Ngai kana kũgocithia Ngai. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na we tiwe ũngĩrũĩrĩra kĩgongona nĩkĩo kĩngĩkũrũĩrĩra. We tiwe ũngĩrũĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩwe wĩrũagĩrĩra Ngai. Na Ngai witũ ndamakagio nĩ mbara, Ngai witũ ndamakagio nĩ macira, Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ macio mothe nĩ ahotanaga. Ũũgĩ ũrĩa Jesu witũ acirire naguo kwa Pilato nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru, na nĩguo watigĩirwo atũmwo, na nĩguo tũhũthagĩra. Ũũgĩ ũrĩa Jesu witũ acirire naguo kwa Herode ndwakuire ona ndwambirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa Ngai nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ na aciarĩtwo ta mũndũ, nĩgetha oke ahingie uge wa anabii a Ngai. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia. One nĩ cong'e ngwethaga, Ngai amũrathime. Ũguo nĩ mwamenya. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia na tũkaigua Jeremia akĩratha ũhoro ũrĩa guo na akanĩrĩra mũno na akoiga Pasuri na andũ arĩa angĩ othe nĩ megũtahwo mabũrũri marĩa mothe ndamũthomeire. No hakoimĩra mũndũ rungu rwa Jeremia. Nĩ mũkũndirikania mũndũ ũcio etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ mĩaka ĩĩrĩ tondũ andũ nĩ mendete kũhũthĩrio maũndũ. Ũyũ akĩmahũthĩria na akĩmera no mĩaka ĩĩrĩ muohorwo. No mũndũ wa Ngai araria ũhoro wa mĩaka 70. O thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio hakiumĩra mũndũ, o thĩinĩ wa ndereti-inĩ ĩyo hakiumĩra mũndũ ũtariĩ cong'e, ũtariĩ mĩcege. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kũheana ũhoro wa mĩaka ĩĩrĩ. Nĩ mũkũndirikania mũndũ ũcio etagwo atĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ tũthomete na inyuĩ na no tũgũthoma na ngetĩkia Ngai. Etagwo Hanania. Ũyũ rĩ, ũyũ ndariganagĩra mũno kũrĩ inyuĩ. Etagwo Hanania. Akĩaria ũhoro wa mĩaka ĩĩrĩ, akĩhũthĩria kĩrĩndĩ ũhoro. Ndũkende kĩgongona kĩhũthũ. Ndũkende mũndũ ũrakũhũthĩria maũndũ. Menyerera mũno ndũgathiranĩre na anabii a mathara arĩa twaririe ũhoro wao. Ngai aninanagĩria anabii a mathara na andũ arĩa othe mamoimĩte thutha. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtithiũrũrũkia thikũ 90, tũtithiũrũrũkia mathaa, tũtithiũrũrũkia mĩeri. Ngai wa Hanania atonekanĩte na Ngai wa Jeremia atonekanĩte. Ũguo nĩ wega ũikare wĩmenyete na wĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa raini ya 18. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki, nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Ũtahetwo wĩra mũgũnda-inĩ, tiga kũruta wĩra. Ndũkahane mũndũ ũrĩa waingĩrire thaa 11 na ũrĩa waingĩrĩte rũcinĩ. Mwene wĩra nĩ kwenda endire kũmarĩha mũcara o ũmwe tu ũiganaine. Mwene wĩra nĩ gũkenia akenirio nĩ mũthenya ũcio tondũ warĩ mũthenya wa kĩrathimo, akĩrutĩrwo wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mũthabibũ. Ũguo arĩ na gĩkeno tondũ kwarĩ hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ya magetha andũ aingĩ nĩ makenaga, ona nĩ ũheagwo tũbebe tũrĩa tũcarĩku, nĩ ũheagwo tũwaru tũrĩa tũbiri, tondũ mwene nĩ akenete nĩ magetha macio. Agĩciria nĩ ngũhe andũ aya mũcara ũiganaine na ũrĩa ũrutire mathaa maingĩ na ũrĩa ũrutire mathaa manyinyi. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta kwĩhe wĩra ũtahetwo. Ũngĩhe wĩra ũtahetwo ũnogaga tũhũ na ũinũkaga tũhũ. Kaba ũyũ warutire wĩra ithaa rĩmwe na akĩheo mũcara wa ciringi tondũ arutire wĩra mũgũnda-inĩ wa mwene guo na akĩgetha mĩthabibũ ĩrĩa yagethagwo na ihinda rĩa mũcara akĩara raini. Nyonaga toiga ta moigaga korwo nĩ tũramenyete ira rĩ, tũngĩrarokete gũkũ thaa 11, no twakũhĩtũka tuona aruti wĩra makĩruta wĩra na ithuĩ twaingĩrĩra wĩra. Ũringithanie ũhoro ũcio na wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Saũlũ wathiomire gũgĩthiomwo. Bwana asifiwe sana. Ũgerie kũringithania ũndũ ũcio na ũrore na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai tũrĩ o hamwe kana nĩ tũranirwo? Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona, kĩgongona-inĩ, mũraika ũrĩa wathaga mwaki nĩ ekũwatha arĩrĩrie kĩgongona kĩa Ngai, na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ. Andũ aya makĩyonagĩra, ona niĩ ngĩyonagĩra, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mĩhianano yothe ĩrĩa ĩinamagĩrĩrwo thĩ, mabũrũri marĩa me hinya na marĩa marĩ igweta, ndĩratũmakia na ndĩratũinainia. Ona mabũrũri marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, ona matũũra-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũtiramaka na tũtiroria atĩrĩrĩ, ndaimono iroiga atĩa. Ndikoragwo na taimu ĩyo. Time ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ya kũmathia kiugo kĩa Ngai na kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai na kuga ũrĩa ndĩrenda kuga hotithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ ndamwĩrĩte mũkarekondaga ihunjio, nĩ wega mũkarekondi wega tondũ wĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mwaki wa kĩgongona nĩ ũritũ. Mwaki wa kĩgongona. Nĩ tuma handũ tũkwarangagia tuma mahoya na Reverend kana our bishop Reverend Lecho na tũgĩtua kuma twatũngana na ithuĩ nĩ araika Ngai na nĩ matũhe rũgano rwega ndigũtinda ngĩmagweta rũgano rwa kũũmĩrĩria ngoro ĩno na gwĩkĩra ngoro ĩno hinya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe wakenia ngoro yakwa mũno tondũ mekumĩte mabũrũri maya me kũraihu mũno. Wĩra ũrĩa mũrutaga, maũndũ marĩa mwarĩtie na mũrathĩte nĩ tuonete makĩhinga. Nĩ tuonete makĩhinga. Ithuĩ tũrĩ aira kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kwage aira aingĩ, no kũrabatarania wa ndagĩka ya mũico. Ũrĩa ũkwĩrwo oya itimũ, ũthece Jesu Kristo mũrũ wa Ngai mbaru ciake. Mũndũ ũyũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũico egũkorwo arĩ o mwĩhia, egũkorwo arĩ o mũragani, na egũkorwo e ritho congo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kĩama kĩringwo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, mbaru ciume thakame ciume maĩ, maitĩkĩre mũrũ wa ithe witũ ritho congo rĩone wega, oige nyuma mwĩhia ndagĩka-inĩ ĩno, ne mũtharaba igũrũ, na ti itherũ oima mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mbara ya Paulo ya Petro ĩ haraihu, mbara ya Petro menye ĩ haraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo ehokere Petro kanitha. Nĩ amũkanĩte, nĩ atinirie mũndũ na gũtũ, na ti gũtũ gwathimagwo okorwo ndũrĩ wamenya. Petro arĩ determined kũũraga mũndũ ũcio mũthece ngingo, no nĩ tondũ wa macuĩrĩ mao ngũgĩciria kahiũ gagĩgĩteretha gakĩrenga gũtũ. No Ngai akĩona ũyũ nĩwe ngũtigĩra kanitha. Kanitha ndũtigagĩrwo andũ ahũthũ ũguo mũreciria kana ũrĩa ingĩciria. Bwana asifiwe sana. Johana ndarĩ handũ arĩ acukwo na ũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Toma nĩ acukagwo na kwaga gwĩtĩkia. James, John matiacukagĩrwo ũndũ. Judasi nĩ acukĩirwo kũmũkunyanĩra. Bwana asifiwe sana. No Mathayo onakorwo nĩ arĩ mwĩtia mbia cia igoti, ti maũndũ maingĩ acukagĩrwo ta Peter, no kanitha wanengerirwo ũcio. Tafakari ya babu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ, ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na rĩu tũrorete kũrĩkia kamũraini ka 20. Haleluya. Na ta thikĩrĩria ũigue mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai mũũgĩ. Haleluya. Na ihihĩro rĩu rĩkĩhihĩrwo mwena-inĩ wa nja wa itũũra, ihihĩro rĩkĩhihĩrwo mwena wa nja wa itũũra, na kuona kũu nja. Bwana asifiwe sana. Narĩo ihihĩro rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200, Ĩkinyĩte mbarathi mĩkwa ya kanua kũrika. Na rĩkorwo haha wathikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtaũkĩrwo nĩ Ngai. Na roho wa Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo. Na ona tũngĩingĩra kũguũrĩrio 15 haha ndiĩtiga ũtanyitĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ihihĩro rĩu rĩkĩhihĩrwo mwena-inĩ wa nja wa itũũra. Na ihihĩro rĩu, narĩo ihihĩro rĩu rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200, ĩkinyĩte mbarathi mĩkwa ya kanua kũrika. Thakame ĩno nĩ nyingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, okorwo nĩ tũkũnyita. Mbarathi mĩkwa yayo yohagĩrwo kũ? Yohagĩrwo haha, ĩrĩa ĩmĩkontrolaga. No thakame ĩno ĩ mũigana-inĩ wa mairo 200, ũguo nĩ thakame nyingĩ mbarathi ĩrathiĩ tiga kwambatia mũno, reke ĩkorwo ĩ hau ũguo kĩrĩa hanini. Mbarathi ĩrathiĩ ĩrikĩte thakame-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ĩrathiĩ ĩgerete thakame-inĩ ĩkinyĩte haha. Ũguo ĩretubĩra thĩinĩ wa thakame. Na ĩgĩthiĩ ihinda iraya tondũ mairo 200 nĩ kũndũ kũraihu. Ũguo nĩ thakame nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ihihĩro rĩu rĩgĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200. Nĩgetha handũ haha ũnyite nĩ tũgwetha reference nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo wega na nĩgetha ũndũ ũyũ ũingĩre wega thĩinĩ waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Mĩtino-inĩ ya barabara, ikuũ-inĩ cia mwaki, ikuũ-inĩ cia mĩrimũ, matũũra-inĩ andũ mathikanĩte makanoga. Coka ũgĩte na market mũno. Coka wa gũcorera andũ. Rĩu andũ marandĩka nginya marĩtwa ndũkae kũhĩtithania. Tene kũronanagio o arũ tu ĩingĩrĩte na ĩhingĩte, raini ĩhingĩte. Rĩu thikũ ici haha haraingĩrwo rĩ, tondũ no hakorwo na andũ atatũ maraingĩra rĩ, harandĩkwo rĩtwa. Andũ marandĩka marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrio rĩ, nĩ ĩkuongerereka. Mbugĩrĩrio nĩ ĩkuongerereka. Na menyerera ndũkae kũruta wĩra wa tũhũ. Ũthome kĩrathi gĩa kuma wanu, ũgĩkinya class 8 ũre tamu ya gwĩka kĩgeranio. Ũthome kuma form 1 up to form 4 ũre tamu ya gwĩka kĩgeranio. Ũthome university mĩaka ĩyo ĩna kana ĩtatũ, ai tamu ya mũico ũtuĩke nĩguo ũrora. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ mekũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Noguo nĩ ndĩmwĩrĩte. Niĩ no kũmũririkania ndĩramũririkania. Andũ aingĩ nĩ mekũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Na menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Kĩrorete gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Na menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanamake nĩ kuorotwo, tiwe wa mbere. Jesu orotirwo, arutwo a Jesu Kristo makĩorotwo, a Jeremia aya tũthomaga ũhoro wao makĩorotwo, a Nehemia makĩorotwo. Ndũkanamake wĩ mũndũ wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Gĩa na thayũ ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩria ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Arĩa manyenda nĩ ndĩmenda, to to nginya wendwo nĩ andũ othe. Arĩa maiyũkĩtie wĩra wa mwathani, Ngai aromũhitha mũno. Nuhu akĩarĩria andũ, na ũmenye rũruka rũu rwa Nuhu rwarĩ rũtũrĩku mũno, nĩ tondũ nĩo matheremetie thĩ, aria anabii, rĩrĩa moimire igũrũ magĩũka makĩoera airĩtu arĩa athaka. Aria Ngai, ti aria anabii, sorry. Magĩũka makĩoera airĩtu arĩa athaka gũkũ thĩ. Wathoma kĩambĩrĩria nĩ ũkũigua. Ngai akĩrakara nĩ mĩtugo ĩyo. Ngai nĩ atũteithie tondũ twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, ngĩmũhe ũhoro wa Ndamathia, ngĩmũhe ũhoro wa Caitani, na ngĩmũhe ũhoro wa mũcukani. Rĩu we nĩwe ũkũmenya nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ũngĩhũthĩra, kana nĩ Ndamathia, kana nĩ mũcukani, tondũ no wĩkorwo wĩ njukũ-inĩ, kana nĩ Caitani agĩkũhũthĩra. No ngĩmwĩra Ndamathia ĩrĩa nene nĩ thimũ ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ĩ wĩra-inĩ mũno. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, niĩ kĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ muoyo, ngatũrania na Jesu. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mwaki wa kĩgongona, na nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mairo ici 200, ũmenye kũrĩa thakame ya waganu ĩkinyĩte na ĩ level ĩrĩkũ. Thakame ya waganu ĩrahihia ta ũrĩa roho mũũru wahihagia rĩrĩa woimire thĩinĩ wa Paũlũ, atĩ naguo roho ũcio mũũru no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero, no wahihagia wĩharĩirie kũinainia kanitha, no wahihagia wĩharĩirie kũng'aũrania andũ arĩa athingu, no wahihagia wĩharĩirie kwananga kĩgongona nĩ thĩna waguo. Na wahihagia nĩ tondũ Paũlũ ndarĩ mũndũ mwega, na roho ũyũ wekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Caitani nĩ wahotaga gũthiĩ mairo nyingĩ gũthũkia wĩra wa Ngai. Nĩ wahotaga kwaria mũno na kwandĩka marũa mũno nĩgetha andũ a Ngai moragwo. Rĩrĩa roho ũyũ warutirwo thĩinĩ wake nĩ mwathani witũ Jesu Kristo na njĩra ya gwĩtwo na mũgambo, Saũlũ, Saũlũ, niĩ ũyũ haha mwathani, ũnyariraga nĩkĩ? Roho ũcio woima, kiugo kĩa Ngai kiugaga no wahihagia wĩharĩirie gwĩka ũũru, no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ waconorirwo ta Jesu Kristo. Ai, ithuĩ ona twaconorwo tũtarakĩambwo mũtharaba-inĩ na tũtirarutwo nguo. Haleluya. Agũthagwo nginya rũhĩ, nguo ciake igĩũthĩrwo ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtirengetwo mĩtwe ta Mathayo, onokorwo nyũngũ nĩ irĩkĩte ndiũĩ cia kũruga andũ a Ngai na nyũngũ, maramba kũrugĩrwo gũkũ social media-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũgetigĩre, tondũ hekarũ ya Ngai ĩna mũraika ũrĩa ũmĩrangagĩra, ĩna mũraika wa mwaki, ĩna araika a mĩthemba yothe, na mũraika ũrĩa wĩ thĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ mara communicate na mũraika ũrĩa wĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mara communicate na mũraika ũrĩa wĩ matu-inĩ, na Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũrĩ o harĩa mũrĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Andũ aku arĩa wĩthurĩire nĩ ũmoĩ, andũ arĩa wĩyamũrĩire nĩ ũmoĩ, na andũ arĩa maragũkenia nĩ ũmoĩ. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Andũ aya maragũkenia, andũ aya marakũgocithia, andũ aya makwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, tuonane rũciũ rũcinĩ Ngai etĩkĩria. Sawa sawa, Ngai amũrathime. Bye bye, good night. Mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Oiga wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, ai, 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 wĩ mwega Jesũ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tũhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaia na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firauni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ. No ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũrania ũthamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaũni mũkũrũ, Nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Githurai 44 na area A along Kamiti Road, Sokoni Stage, next to Akon Energy petrol station, opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ-ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire.